Barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Murang'a. Mũingĩ umũrũrũkĩte kũrũrũngana igũrũ rĩgiĩ wongerereku wa njũragano kũrĩa atwarithia a nduthi nĩ thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe mũtwarithia wa nduthi taũni-inĩ ya Keno gũkorwo ũtetwo na nduthi yake kũiywo. Twathiĩ kwambĩrĩria kũmwetha na nĩ tũthiĩte tũkorũra kũndũ guothe na marigĩrĩrio nĩguo tũka kũmwona arĩa oragĩirwo na twaigua ũhoro ũcio wĩ mũru mũno. Nelson Mwaura aragire kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ thutha wa gũtwara mũthii mwena wa Gĩthanjĩ kũu nĩ Kĩmorori Wempa atakũmenya njama ĩrĩa arabangĩirwo nĩ amũthigani aratharĩkĩrwo na kũragwo na njĩra ya kũringwo na cuma mũtwe. Ĩno nĩ njama ĩthaganĩtio ya kũhotomia ũkui wa nduthi na kiumia kĩu kĩrathirire nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũroragĩirwo hao na tũramũthikire last Wednesday na tukona ũhoro ũcio rĩu nĩ ũrahotomia ũkui wa nduthi. Gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ gĩtura mũingĩ ũrĩa rĩu ũrĩtie kũheo ũgitĩri. Nĩ ũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwĩna area inene ta Kĩrĩnjake, koguo rĩ no ndĩhoe thirikari matuongerere ũgitĩri ũrĩa twĩnaguo itũra rĩrĩ. Waganu wa gũtharĩkĩrwo na kũragwo kwa atwarithia a nduthi ica ikuhĩ nĩ ũkoretwo wakĩrĩirie ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte maingĩrie heho ya wĩra ũyũ ona kũrĩ ũguo makehĩta kũng'ethanĩra na arĩa maramagagia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthanjĩ gũkũ mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.